Yes, gĩkũnyita ũgeni oro rĩngĩ mwĩroreri mwende wa Ithaga TV nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ twacokereria gĩkũnjo-inĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ. Ririkana tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ nĩ tabarĩra ya andũ arĩa mendaine, arĩa mahikanĩtie, by the way, arĩa metĩkĩte atĩ nĩ moyaine kũigana, magoka makarũĩra kĩndũ kĩretwo shopping voucher ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 5,000, o ũndũ ũmwe nĩ iheo ingĩ cia kuma kambuni ya kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors, arĩo kambuni ĩrĩa yumagarĩtie tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ. By the way, ũngĩenda mũgũnda, wenda mũgũnda, by the way, o wothe wĩna kĩrĩa wĩnakĩo, by the way, nona namba ĩyo ũrona hau ũguo, ũkorwo ũkĩmĩ-save thimũ-inĩ yaku, ũhũre thaa ici kana rũciũ kana rĩrĩa ũngĩenda waranĩrie hamwe nao, na no ũthiĩ ũmaceke nenda-inĩ ciao ciothe cia ũkinyanĩria. No wambie na Facebook, ũthiĩ ũmaceke AMG Realtors, wone makoragwo mahana atĩa, na nĩ ũgwĩtĩkia ma ona ndigwĩciria heno nĩ ũgwĩciria ũndũ ũngĩ atĩ gwĩ kũndũ kũngĩ ũgũthiĩ ũgũre mũgũnda nĩ kwa AMG Realtors. Haya, nĩ twacokereria gĩkũnjo-inĩ gĩa kerĩ, na no mũraririkana mawatho ma tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ. Gũcokia kĩũria nĩ sekondi 30, gũtirĩ kwehanĩrĩra, nĩ amu no ũkorwo ũkĩeherio mũthako-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na oho nĩ wakĩiguĩra arĩa marakĩhotana marainũka na iheo baribari. Haya, tucokererie na tũkorwo tũkĩnyita ũgeni oro rĩngĩ. Haya, gatagatĩ gaku na mwendwa waku, gatagatĩ gaku na kĩndũ waku, Nĩguo. gatagatĩ gaku na sweet waku, no wĩ maheni mũno? Kati yakwa na kĩndũ wa niĩ gũtirĩ hakwa atĩ mũndũ wĩ maheni, tondũ niĩ ndarĩ ahenia kahinda ko tũikaranĩtie nake, na ko ndĩ anahenia ona ndingĩmuoya ũmũthĩ kuma na kaũndũ ataheneria haha tũrĩ, na nĩ anjonorithie rĩu. Nĩwarĩkia? Ĩĩ, nĩ ndarĩkia, tondũ maheni ndĩrona maandĩko nĩ maregete maheni, na nĩkĩo itaramũrora nĩ wanja ndarĩ ahenia, ndamũhenia rĩu enda kũhenia acokie atendire kũmũrora thutha wakwa nyone kana ndĩrekwo ũũ. He bata kũmenya ndarĩ maheni na ndirĩ maheni. Martha akenire ma. Twĩ mĩtiro tawa ya kĩrĩa ya yerũ ya thitima. Hau nĩho tũrĩ. Martha, Yes. gatagatĩ gaku na mwendwa waku no wĩ maheni mũno? Na ndĩrathigina. Nĩ tũĩ nĩkĩ, nĩ tũĩ ũrathigina nĩkĩ. No Ngai okire haha. Martha, gatagatĩ gaku na mwendwa waku na kĩndũ waku na mwana mwanake ũyũ, mũthuri ũyũ nyoko, no wĩ maheni mũno? Niĩ nguga nĩkĩ, gĩtũmi nĩ rĩrĩ, no anjĩre rũciũ nĩ arandwara ndina, acoke akorwo cut off na anyitane wĩra-inĩ, so niĩ ndĩharĩirie, ndĩ nyũmba ndĩharĩirie njetereire mũndũ. Kerwo woi. Ona ndikwĩrwo. Aya. Agũka ũtukũ gũtukire biũ, akanjĩra tũ postpone, akanjĩra tũ postpone mũthenya ũcio ũngĩ. Thutha wa hema. Nĩ Felix ĩrathikĩrĩria thikĩrĩirie, tũrageria kũnyitithania. Aya, nĩririkana he tũndĩti. Na ageni no marĩinũka no tũtigwo nake. Haya, kũringana na Martha, ndĩmũrie atĩrĩrĩ, gatagatĩ gake na mwendwa wake no wĩ maheni mũno? Ah, ona tũtinarĩkia kĩũria nĩ Felix. Kai naguo ndĩganire ndĩgota maguta nĩ ũndũ wa atĩ kumbe no gũithiĩ na maheni. Ũcenjie hau. Ah, ti maheni maya mangĩ. Ii, no kaĩ Nĩ kũnjĩrĩra kĩndũ, acoka ti indo ciothe, akanjĩrĩra ũndũ, agacoka tũgekora nĩ anyitanire ndũmbi wĩra-inĩ. Nĩ ngũgũtwara nja watũma haha. Lakini rĩta nĩ ekaga maybe ariganĩirwo. Sawa, Felix ye, Felix. Ũcio, ĩĩ. Reke honokie kĩrĩa kĩu mũtigathiĩ gwĩka atĩ thutha-inĩ. Martha arageria kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ maheni, Nĩguo. no wĩ tũmaheni twĩ cama, wĩ Mwathani. tũmaheni tũthaka. Tũhana ũkĩ kai nao nĩ ngwĩkĩra gacumbĩ. Aya, andũ acio nĩ makorwo magĩte pointi ciao 5, nĩ amu mũndũ ũgwĩtwo Martha ekugĩte Felix etũmaheni tũingĩ mũno. Hey. Mwĩroreri wa Ithaga TV, gatagatĩ gaku rĩ na mwendwa waku rĩ, no wĩ maheni? Gatagatĩ ta mũrore, gatagatĩ gaku na mwendwa ũcio waku rĩ, ta roranai, roranai, roranai. Tũrorane haha? Ona arĩa me mũciĩ, roranai. Haya, no wĩ maheni? Nĩwe. No wĩ maheni? Nĩwe we. Aca, mwerekeri wakwa aranjĩra atĩrĩrĩ, Ndĩrakũhenia. atĩ mũthuri no mũhaka akorwo na tũmaheni tũnini. Koguo bonga pointi nĩ ciakwa. Ĩtikĩ nĩ kĩega. Aca. Oh. No, atumia nĩtũretĩkania na ũguo. Na mwaka athuri mahenanie. No nginya mauga hii. Nginya Jane, ah Jane. No ti maũndũ-inĩ mothe. Sure wona wĩthambĩte wĩhakĩte maguta wega wacoka ũgatĩrio. Felix no igua andũ hena hena harekerwo ki mũno. Hena kĩndũ atiga hakũnyorokia. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa atĩ. Wĩthambĩte ũgacoka ũkoma na kariũa ga thaa 11 wacoka ũgatĩrio ma ũkũigua atĩa? Baby nĩ sorry. Ah, tamoyagi nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Oya sorry. Oya sorry. Sorry. Haya, yes, nĩ amwĩra sorry. Martha he kaũndũ aracokera mũno. Haya, tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Na kumanagia na hau tũgũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa mũndũ ũgwĩtwo Wanjohi. Wanjohi kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Wanjohi ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Haya, nĩ kawĩra karĩkũ ka nyũmba kana nĩ wĩra ũrĩkũ wa nyũmba ũmboaga mũtumia waku kũruta? Rora kamera, rora kamera, rora kamera. Inyuothe mũrore kamera. Hatirĩ. Mũrera mũndũ. Oh. Wĩna ma? Hatirĩ. Tũgũcaji. Nyita acio ndĩrakĩona ta agĩturire atĩrĩrĩ. Eke ũguo? Ĩĩ nĩ arĩ kĩo. Biũ. Haya, andũ acio nĩ megwatĩra point ithano. Nĩ gũtenderia niĩ ndĩratenderia. Ndĩrenda kũigua nĩkĩ nĩkĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio ũngĩrĩa. Ndona nĩ ngũthiĩ ũguo ngũikie box. No kaba mũno ũyũ. Haya, kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Na kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa mwena wa atumia na kĩũria gĩkĩ tũrambia na mũndũ ũgwĩtwo Martha. Martha, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Na ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Ka night dress karĩa wĩkĩraga gakenagia mwendwa waku mũno nĩ ka rangi ũrĩkũ? Keho ka white pure. Ka white. Keho ka white. White pure. Yeah. Pure white. Plain white. Plain white. Yes. Plain white. Felix. Yes. Ka night dress karĩa kĩndũ waku ĩkĩraga mama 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 nĩ ka rangi ũrĩkũ? Kanyamũ kau nĩ ka white. Gacoka gagĩkĩrwo hani. Hani. Ndĩgũtenderia. Ndirakenderia. Ka white. Ũgũtũrĩte nĩ ka rangi ũrĩkũ? Nĩguo ndauga hanini waikũrũkia wekĩra gakirimu white. Karĩa white-inĩ. Felix ũrauga atĩa? Kanyamũ kau nĩ ka white ũgacoka ũgacameria hanini na gakirimu gagoka cream white. Ũgũĩka hau kĩanda hena cream. Ĩĩ, gakirimu white. White nĩyo nyingĩ na gakirimu kanini. Eke ngwerethere ĩkoragwo ĩ white igũrũ. Then ndiũĩ kana nĩũĩ manyamũ maya makoragwo kĩrĩa ma kũgemia rĩu magakorwo me ma cream. Na No ona rĩu igũrũ nĩ gĩtagwo tũmarĩithi. Ndikwendaga kũgweta tũnini twathirire, ndekwendaga kuga ũguo haha thĩ. Tũu nĩ tũu twa cream. Manyamũ mahana ũguo tũkirimu no igũrũ nĩ pure pure white. Rĩu kau Felix. Niĩ nyonaga kau. Ona ngĩenda nyinũke thinacara. Niĩ ũrĩa wothe ekwenda. Bonga point zero. Na bado ndĩthiraga. Ona bado ndĩrathira. Ona ngĩja tũburize. Konyonete. Nĩguo. Na nĩũĩ ndoka tene. Ona ingĩtia kĩndũ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ngũneo. Aya. Na ngorwo ndiguĩra. Amotire, amotire. Nĩkĩ kau na ti kau kangĩ, kau kangĩ na kau kangĩ. Kau kangĩ rĩ, gatina thĩna tondũ gaka nĩ gatũmaga nyone kuma Mũthaiga nginya Kiambu. Sawa, sawa, sawa. Kwĩna njaũ kana gũtirĩ. Sawa. Ĩyo ngĩmũkana t-shirt yandĩkĩtwo Finance Bill 2023. Ona ndarĩaga. Ona ndaragia. Ndangĩrĩa? He manyamũ mangĩ mekĩrwo nĩ andũ a siasa. Ũngĩkĩra Azimio mwena na UDA, mũroranie ũguo mũtingĩkomera nyũmba. No gaka nĩ kega kahana ũguo. Nĩ gatũmaga mũndũ acangarare. Tigũtenderia mweroreri, tũtigũtaigua kũndũ kũrathiĩ Kiambu na Mũthaiga, tũtigũkĩra hau. Haya, andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra point ciao ithano. Jane kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku na ndĩrakũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe mũthuri waku araria, hihi araria nawe kana na andũ angĩ hothe, nĩ kiugo kĩrĩkũ atindaga akĩgweta? Kwa mũhiano, niĩ hakwa rĩrĩa tũraria na mwendwa, nĩ mũhi mwendwa wa mũhiano, rĩrĩa tũraria nake kiugo kĩrĩa mũno mũno atindaga akĩgweta wololo. Haya, kĩũria gĩkĩ ndĩrakũria Jane atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe mwendwa waku araria, nĩ kiugo kĩrĩkũ atindaga akĩgweta? Kiugo kĩrĩa augaga mũno nĩ atĩ ta rĩu for example akiuga ũndũ, "Hey, mũndũ ũcio nĩ mwega ta bomu." Ahũthagĩra bomu. Haya, mũndũ ũgĩtwo wa njohi, rĩrĩa hĩndĩ ciothe ũraria rĩ, nĩ kiugo kĩrĩkũ ũtatigaga sentence-inĩ ciaku? We. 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 Kũnyitanire we. Ũcio mũrĩithi we. Jane wakwa wa. Na nĩ mũndũ hĩndĩ ĩyo. Haya, Jane, no wakorwo ũkĩigua nĩ watũheire anja ĩyo, ũguo onakorwo nĩ mũrarũa mũrũe kĩ? No mũtikarũire haha. No gũtirĩ kũrũa, andũ arĩa mendini nĩ marũaga kweli? Aca, tingĩrũa. Kĩ mũragĩcokia na ihenya ũguo ndĩrenda muge ĩĩ? Gũtirũagwo. Mũtikũrũa? Aca. Haya, andũ acio nĩmakorwo magĩte pointi ciao ithano nĩ amu mũndũ ũgwĩtwo wa njohi ekugĩte atĩ kiugo kĩrĩa tindaga akĩhũthĩra nĩ we na Ngai. Wethe kwĩ andũ mũndũ akĩaria yarĩ hũthĩra wa kũhe rĩtwa ũhũthagĩra kaingĩ o hĩndĩ waria uga Ngai niĩ nĩke ngwĩre Ngai athire kĩ augire nĩ we na Ngai, ũguo nĩ makorwo makĩte pointi ciao ithano. Haya, kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa athuri na kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ ũgwĩtwo Felix. Felix, ndĩrakũria atĩrĩrĩ, Njũria. Harĩ irio cia bara arĩ cio take away, nĩkĩ mwendwa waku endete kũrĩa? Kĩrĩa endete kũrĩa? Pasua mayai. Wĩna ma? Na ndĩna ma. Wĩna ma? Ĩĩ. Biũ. Nĩkĩ? Pasua mayai. Kũmũrora. Tondũ ti rĩmwe ngũrithĩtio. Wanja kwĩ mũndũ wanathiĩ hathara. Nĩ mayai. Ĩyo pasua mayai. Niĩ ndĩ thĩna ũmwe ingĩmona nĩ hũraga thimũ hatarĩ tũkorwo twahĩtũka harĩa pasua mayai. Twarĩkia harĩa ngamũra oi I was on another call. No ndimagĩrĩire. Matha nĩ waigua ũrĩa gũthiaga. Ndĩiguĩra. Nĩ waiguĩra. Ndanaigua tondũ ndimũrorete. Microphone ĩrathiĩ na haha, nĩ ndĩrakwĩra. Matha, nĩkĩ wendete pasua mayai by the way? I guess tũĩ campus tũkĩmenyana nake, we used to do that most of the time. Mwathiaga mũgapasua mayai? Ona harĩa thukuru harĩa nja ũguo napenda hiyo kitu. Ũguo nĩwe wakuonirie. Nĩwe thimũ hĩndĩ ĩyo na nĩwe wakuonirie. Ndĩ mũharu rĩ, nĩ kaba ũkamenya kĩrĩa mũndũ endete ũkehũrithia thimũ ũkarũga raini. Java ya mbere yarĩ pasua mayai. Pasua mayai. Imagine. Na kuma hau ũkĩenda pasua mayai. Na ngĩenda pasua mayai. Na gũborwo. Wanja no kĩrĩa kĩna thĩna nĩ gũborwo. Gũborwo. Ĩĩ hau. No tũcenjie. Haya, andũ acio nĩ megwatĩra pointi ciao ithano. Ciũria itithirĩte no tũrathiĩ na mbere. Nĩ amu andũ acio mekugĩte atĩ mũndũ ũgwĩtwo Matha ekugĩte we nĩendete pasua mayai. Oro yes nĩendete pasua mayai ũndũ ũmwe na kĩndũ gĩgwĩtwo smoky. Haya, kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa Wanjohi, nĩ kĩũria kĩmaitho ũguo. Ũguo nĩguo waiyagĩra cukuru? Aca, ndiiyagĩra. Ndũiyagĩra? Aca. Ndona ta waiyagĩra. Gĩkĩ mwae kĩa maitho. Haya, kĩũria gĩkĩ nĩ kĩao, nĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Wanjohi, ĩtiguo? Wanjohi, ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Haya. Wanjohi, nĩ wĩharĩirie? Ĩĩ. Haya. Birthday ya kĩndũ waku, birthday ya mũtumia waku, birthday ya nyina wa twana twaku, birthday ya sweet waku. Nĩ yarĩ tarĩki na mweri? Wĩna sekondi 30 wĩcirie ũtwĩre birthday ya mwendwa waku nĩ yarĩ tarĩki na mweri. Nĩ menyaga nĩ kũriganĩrwo. Kũriganĩrwo ii. Riganĩirwo ka. Ariganĩirwo ka. Nĩguo. Haya. Ti ithuĩ, ĩtiguo. Kana ti ithuĩ. No wa Njohi nĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, tukiuma haha ũthiĩ ũkĩmũgũragĩra kĩrĩa gakeki kena ga cream. Nĩguo ngwĩka. Na nĩ ngũhũra thimũ njigue. Sawa. Haya tũthiĩ na mbere. Nĩ kama mwĩrĩ wa Ithaga TV tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ nĩ ya kuona ũthaka ũrĩa ũkoragwo ihiko-inĩ na kũmũririkania ta rĩu wa Njohi nĩ aririkana kaũndũ arariganĩirwo na nĩ ũndũ wa Ithaga TV nĩkĩo tweka atĩa twamũririkania Felix ya kaũndũ ataroĩ ka Martha na ũmũthĩ nĩ amenya yeah, na nĩkĩo twĩ haha. Yes, na mũhũrĩre Ithaga TV ngatho nĩ ũndũ ũcio. Haya, kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa athuri arĩ ciũria cia mũthia kũrĩ athuri cia pointi 5. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ ũgwĩtwo Felix. Felix. Yes. Nĩ nyamũ ĩrĩkũ ya gĩthaka mwendwa waku etigĩrĩte mũno? Ũtũhe nyamũ ta 3 ũguo cia gĩthaka iria mwendwa waku etigĩrĩte mũno. Hena nyoka. Hena nyoka ya gĩthaka i. Nyoka nĩ ũndũ wa gũthiĩ ũguo. Okay. Hena kĩnyamũ gĩtagwo wathogo, ĩyo nĩ ngĩrĩ. Na hena tũgũ 3. 3 kana option 2 is to 1. Na kama kĩũria ona sekondi ciaku 30, utilize sekondi ciaku 30. Na hena lion. Mũrũthi, nyoka, ngĩrĩ. Mwathani ndeithia. To nyamũ icio ndacioya, mũrũthi nĩ ũkũnina. Nyoka nĩ ũndũ wa kũgũrũ. Ngĩrĩ nĩ ũndũ wa gũtutha. Anga ndĩ sawa. Roho nĩ yarie. Kwakosa. Twenera ndĩroya. Sekondi ciakwa ti thiru. Twenderera wacokerwo. Mũrũthi. Ngĩrĩ nĩ ũndũ wa gũtutha. Kĩratinda gĩcokera. Nyoka nĩ kũrũma. Na ngwambĩtie na nyoka tondũ nĩyo ambe kuma thĩ yombi ũkwaria na nyoka. Aya atumia. Coho ndingĩrigwo. Sawa. Haya. Nĩ roho. Haya. Martha, nĩ nyamũ irĩkũ wĩtigĩrĩte cia gĩthaka? Nyoka, warthog na lion. Kwa hiyo no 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 nĩ kwaria. Niĩ ũcio no roho mũtheri. Nyoka na gũta. Martha, wĩtigĩrĩte nyoka nĩkĩ? Nyoka ya gĩthaka. Ndira. Ona ti nyoka ya gĩthaka kana kĩ. Nyoka o yothe yani. Naogopa. Atĩ nyoka o yothe? Naogopa, naogopa. O yothe? Nĩ kũrarĩrĩ juzi. Ũrĩa uliangusha kamshipi. Kahana rĩrĩ. Bathe na ndirakoha. No ugire mbu. Tũgathiĩ nja thaa 6 cia ũtukũ. Tũkarĩka kĩro nĩ kĩa nyũmba tũgacoka tokorwo nĩ mũcibi. Nĩ tigĩte nyoka generally. Tũtigũkanderia mwĩrĩ wa Ithaga TV. No, nĩ kũrathiĩ. Mwĩrĩ wa Ithaga TV. Mũtumia waku rĩ, kana kĩndũ waku rĩ. Kwagĩrire. Martha. Kwĩ nyoka itarũmanaga i? Kwĩ nyoka itarũmanaga ndũgagĩtige. No ciothe nĩ nyoka. Kwĩ nyoka njega. Gũtirĩ. No ciothe nĩ nyoka. Mwĩrĩ ciothe ci magego. Kwĩ nyoka ikoragwo na umithio. Neno nĩ box ũraikia. No rona kĩambĩrĩria Ngai nĩ ekire atĩ nyoka. Ithuĩ atumia na nyoka tũkoragwo twĩ kĩ? Kĩndũ kĩmwe. Na no ndaitha. Nĩ ya mbere kwaria na nyoka. Kĩndũ kĩmwe tiguo. Tũtiamenyire maugire hĩndĩ ĩyo. Kĩndũ kĩmwe. No rona nĩ twarumirwo nĩ ũndũ wa nyoka. Atumia. No nyoka ti nyoka ciothe njũru, kwĩ nyoka njega. Nyoka nĩ nyoka. Toka ũnjĩrire maĩ ma mineral na maĩ ma rũĩ ti maĩ. Na mothe nĩ maĩ. Na mothe nĩ maĩ. Kwĩ nyoka njega we. Aca. Yothe nĩ nyoka. Mũrĩ no anga ya mũcibi. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku kĩa mũico mũndũ ũgwĩtwo wa Njohi gĩa pointi 5. Na kĩrĩa kĩndĩrakũria atĩrĩrĩ. Nĩ rangi ũrĩkũ kana nĩ rangi irĩkũ mwendwa waku endete? Rangi ithatũ iria mwendwa waku endete. Rangi. Favorite color. Blue. Blue. Black. Black. Wĩna sekondi ciaku 30 cihũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Blue, black, tũthiĩ na mbere. White. White. Blue, black, white. Nĩkĩ mũratheka? Nĩ kamera. Haya, tũkugĩte mũndũ gwĩtwo wa Njohi agĩa rangi igĩrĩ makĩria kana agĩa rangi igĩrĩ kwambata harĩ rangi ithatũ nĩ egũkorwo akĩgwatĩra pointi 5. Nĩ amu mũndũ gwĩtwo Jane, wendete rangi irĩkũ ciothe ithatũ tũgwetere iria ũtwĩrire? Tugire brown, blue na black. Brown, blue na black. Yes, haya. Na Jane egũtwĩrĩte atĩrĩrĩ, mama ahĩtie auge pinki. Nĩ ekũmwĩra pinki amĩonete kũu nyũmba ĩyo. Ma nĩ augire, ma nĩ ekũnjĩra, nĩ ekũnjĩra. Haya, andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra pointi ciao 5. Na nĩ mũratwarana mũno. Haya, kumanagia na hau nĩ twarĩkia pointi kana twarĩkia ciũria cia maxi 5. Nĩguo. Tũkorwo tũkĩrĩkia ciũria cia maxi 5 na nginyagia hau tũkinyĩte tũgakorwo rĩu tũkĩingĩra ciũria cia maxi 10. Na ici nĩ ciũria cia ciĩko. Ũrakorwo ũkĩoya karatathi haha karĩa ũraigua kena bahati yaku, ũgakorwo ũkĩoya karĩa ũraigua nĩko kega, nĩko kagĩrĩire, nĩko ũkũmenya. Warĩkia gũthoma ũkorwo ũkĩnengera thome nĩguo ũkorwo ũgĩka na ciĩko nginya mwendwa waku amenye. Twarĩkia na bamĩrĩ ya mwena wa Njohi, ũguo tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria na bamĩrĩ ya The Kagiris. The Kagiris mũkorwo mũgĩũka haha mbere na ũkorwo ũkĩiga hau ũguo, ũguo ũkorwo mwena ũyũ nĩguo ũgĩkorwo ũgĩgakinyĩra nake kĩndũ waku akorwo agĩũka mwena ũcio. Tirĩ kwarane, tirĩ kwaranĩria. Haya, korwo ũkĩoya karatathi, korwo ũkĩoya karatathi. Yes, korwo ũgĩkahingũra na ũkorwo ũgĩthoma kĩrĩa kĩandĩkĩtwo. Yes, Felix. Tiga kũrora. Gũtirĩ kũrora. Korwo ũkĩrora andũ aya ũramona atĩa? Andũ aya kana aya haha. Andũ acio. No warĩkia? No. No riri wa Jehova ndĩrona hau. Haya, gũtige. Haya. Haya, na haya. Felix korwo ũkĩnyita nĩguo ũcokorwo ũgĩcokia nĩguo tũkorwo tũkĩmenya. Haya, na sekondi mwerekeri wakwa nĩ arakorwo akĩambia sekondi na sekondi 30 cirambĩrĩria thaa ici. Nĩ ibuku. Wĩke wega nginya amenye kĩrĩa ũrauga. Bibilia. Thiĩ na mbere sekondi ciaku 30 cihũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩke biũ nginya amenye sekondi 30. Nĩ love. Kĩa mũthia. Sekondi ciaku itithirĩte. Thiĩ na mbere, thiĩ na mbere. Cokera wega. Nĩ gift. Haya, na sekondi 30 nĩ ciathira. Haya, mũndũ gwĩtwo Martha, ũkũmwĩraga kĩ? Ũthomire kĩ? Ngathĩti. No njuge hena thĩna na ũndũ ũmwe. Tũngiuga ũguo nĩ kwagĩ point. Tondũ the moment ndeka ũguo no thome ibuku. Felix, ĩka ngathĩti. Ĩka ngathĩti. No ũguo to nginya. Ĩka na ciĩko ngathĩti. Ngathĩti. Egwĩkaga atĩa? No gwĩka. Tondũ ibuku no mũhingũra. Sawa, korwo nĩ niĩ rĩ, korwo nĩ niĩ rĩ, ingĩkirie ũrĩa andũ mekaga. Nona ngathĩti ũrĩa ĩkagwo. Kahingũria rĩngĩ. Tondũ ũrĩa na reke tũrie nĩ wega. Tondũ ũngĩka ũguo nĩ Bibilia, ibuku na ngathĩti. Haya, uma na sekondi 30 cia gũcokia na nĩ wakorwo ũgĩcokia wagweta ibuku, wagweta nyamũ nyingĩ mũno makĩria. Haya andũ acio nĩ makorwo magĩte point 10. Tũkorwo tũgĩũka mwena ũyũ amba ũige iga thĩ. Ndũrabatara kwaria. Ndũrabatara kwaria. Haya. Warĩkia gũthoma ũkorwo ũkĩnengera. Yes, mũndũ gwĩtwo Martha. How are you? Fine, thank you. Gĩgũikia maitho. Niĩ ndora niĩ niĩ. Fine, thank you. Mumira kũ by the way ũmũthĩ? Tumire harĩa Kĩrigiti. Nona ta mũgũthiĩ out after this? Nĩ akũndwara Java. Nĩ ũndũ wa harĩa atandwarire. Haya. Haya. Sekondi ciaku Felix 30 cirambĩrĩria thaa ici. Metha. Metha. Yagĩa. No arie, no arie rĩu. Nĩ anyita. In fact, ona ũngĩigua nĩ agĩa no ũthiĩ nginya ũmũhĩmbĩrie. Kidogo mũtetherie. Haya, eterera haha. Nĩkĩ? Ti kwega. Haya, kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa family ya the Wanjohi. The Wanjohi, tĩiga haha mbere. Ũrĩa ũkwenda kwambĩrĩria ambĩrĩrie. Yes, haya. Jane, acoka coka thutha hakiko hanini ũmenye no ũmenye ndũkagwe. Haya. Korwo kĩoya karĩa ũraigua nĩko kena kĩ? Kena kĩrĩa ũkũmenya ĩtiguo? Haya, o ũguo wona gũgĩkwo, korwo ũgĩthoma, ũcoke ũkorwo ũkĩnengera. No tũthiĩte o wega ii? No tũthiĩte. Yes, mũndũ ũgwĩtwo Wanjohi. Yes. Ũhoro waku? Mwega biũ. Tiga gũikia maitho. Tiga gũikia maitho kana ũtuĩke disqualified. Ndĩkuo, ndĩkuo. Wĩkuo biũ? Ĩĩ. Ĩ? Ĩĩ. Na wĩharĩrie biũ ĩ? Biũ. Gĩkĩ nĩ mũnani, gĩkĩ nĩ mũroya. Gĩkĩ nĩ Ikũmi tũroya. ikũmi. Ikũmi. Ĩtiguo? Ĩĩ. Gũtirĩ gũcoka na thutha. Tigũcoka thutha. Kenya mbe ngorwo ngĩthoma. Yes, na sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici. Ngai. Waigua ndaranyita wĩna sekondi 30 nginya amenye. Mũrango. Wona ndaranyita coka nginya amenye sekondi ciaku itanathira. Ndũmwĩre ũndũ ũngĩ nginya amenye. TV. Haya, na sekondi 30 nĩ ciakorwo cigĩthira nĩkĩo mwatheka. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Jane, ĩra Wanjohi nĩkĩ ũgwĩkaga? Gwĩkaga atĩrĩrĩ, nĩ bara bara ũguo na ngakuonia roundabout ngari. Wanjohi teka bara. Bara, we ũkorwo nĩguo ũngĩka atĩa? Gũthiĩ kũwalk bara-inĩ. Haya, sawa basi. Andũ acio nĩ makorwo magĩte point ciao 10 cia mbere. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Wanjohi, nawe nĩ wega ũkorwo ũkĩoya gaku. Karĩa ũraigua kena mũnyaka waku. Jane, ũhoro waku? Bethe wĩna nĩ kapapũ kana nĩ kamaruni? Ihe nĩ kapapũ ĩ. Ĩgathaka, ĩgathaka. Mumĩra mwena ũrĩkũ ũmũthĩ? Kĩrigiti. Ĩĩ, Kĩrigiti. Haya, reke ngorwo ngĩthoma kĩrĩa kĩandĩkĩtwo. Haya. Na kumanagia na hau sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici. Bendera. Cokera. Fiti. Rũrigi. Mbura. Mũkwanjũ. Iburi. Akũrera iburi. Nĩ kĩndũ kĩmagio korwo nĩ amenya. Yes, tũkorwo tũgĩcokereria haha andũ acio nĩ megwatĩra pointi ciao. Wanjohi nĩ njũĩ kũiguaga kũgwa. Mũkwanjũ Sasa Felix nĩ ũkũigua makiuga aigua nĩ mũkuona nĩ iburi areka inyuĩ? Niĩ hakwa rĩ. Niĩ thomire tene. Nĩ ũkuonaga nĩ iburi. Ndĩrokĩra rĩrĩ agucio nĩ buti. No the moment areka ũũ rĩ. Nĩ mbura. Haya, sawa, yes. Haya, nĩ ũndũ wa mathaa nginyagia hau tũkinyĩte. Nĩ twakorwo tũkĩrĩkĩrĩria mũthako wa tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wakorwo ũkĩonera ũrĩa andũ makorwo magĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wakorwo ũkĩonera mũthako wa ciĩko na mũthako wa ciũria cia pointi 5. Kumanagia na hau tũgũkorwo tũkĩreherwo iheo cia mũthenya witũ wa ũmũthĩ. Tũgũkorwo tũkĩreherwo iheo cia tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ. Tũkorwo tũkĩreherwo iheo cia tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ nĩguo tũkorwo tũkĩmenya nĩa marakorwo makĩinũka na shopping voucher. Yes, yes, na iheo ici nĩ ciakorwo cigĩũka. Akorwo tũkĩreherwo, yes. Ũyũ nĩwe mũndũ ũgwĩtwo Sam. Mũndũ ũgwĩtwo Sam Wainaina nĩwe ũrũgamĩrĩire ũcori, nĩ mũcori mũnene wa Ithaga TV. Na kĩmonimoni ciĩtagwo graphics. Ũguo ũgemu ũcio ũrona hau ũguo ũthondeketwo ũguo wothe nĩ kanda ĩyo wamĩona. Yes, kinya hau tũkinyĩte nĩ twakorwo tũkĩreherwo iheo citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ wega IBC ya gũkũ kwa Ithaga TV ĩkorwo ĩgĩtũnengerera kana ĩkorwo ĩgĩtũnengera maumĩrĩra ma mũthako wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkorwo tũkĩmenya the Wanjohis mena pointi cigana na the Kagiris nao mena pointi cigana. Haya, nginyagia hau tũkinyĩte. Haya, family ya the Kagiris arĩa twambirie nao na mũthako-inĩ mena pointi ĩngĩ na ĩngĩ, ti pointi 1, ti pointi 2, ti pointi 5, ti pointi 10, marĩ na pointi 50. Nao family ya the Wanjohis marĩ na pointi ĩngĩ na ĩngĩ, marĩ na pointi ĩngĩ na ĩngĩ, nao no marũa mbara, onao no mageria no moka marũĩte ũmũthĩ uma kompi kũhanaga ũũ. Nao marĩ na pointi 40. Nĩtwanyitana. Haya, tũkorwo tũkĩambĩrĩria na family ya the Wanjohi tũkai nĩguo gũkũ twende magoka moko matheri. Yes. Ĩĩ, gũkũ iheo nĩ turu, gũkũ iheo nĩ mama. Yes, twambĩrĩrie na kuga atĩ nĩ mwakorwo mũgĩũka mũthako-inĩ wa kĩndũ wa niĩ. Ũcio nĩ wendo mũnene mũno ma. Ũcio nĩ wendo. Wendo na ithuĩ by the way watũnina. Tondũ by the way ti ũndũ wa kawaida. Nona by the way andũ arĩa mehikanĩtie kwaca maikarĩte mĩaka ĩigana? 13. Na mwĩtĩkia atĩ 13 years ithuĩ nĩ mwakorwo mwĩna ũrũme atĩ nĩ by the way mũkũrerwo nĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ makiri makiri ma Akenya, mamirioni ma Akenya nĩ mekũmwĩrorera. No na inyuĩ nĩ mwaikara yes, nĩ mamwĩrorera mũno makĩria na nĩ makorwo makĩigua makenete na macanjamũkĩte. Ngwĩciria hena ũndũ makona ndĩna ma hena ũndũ makorwo magĩthoma kumanagia kũrĩ inyuĩ atĩ rĩu mwena mĩaka 13 kĩhiko-inĩ mwĩna twana tau ũguo. Ũcio nĩ wendo wa mwanya na nĩ kĩheo kĩa mwanya mũno makĩria. Iheo ciĩho na kũrĩ na iheo ingĩ thutha ũyũ. Haya, twambĩrĩrie na Jane. Jane, hihi wakorwo kũigua atĩa gũkorwo ũkĩte mũthako wa tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ Na ũtaro waku kũrĩ mũirĩtu wĩ harĩa ũguo mũciĩ ũrenda kũhika, ũraremwo nĩ gũkirĩrĩria kĩhiko-inĩ, ũngĩmwĩra atĩa? Ndakena mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũka. In fact ciuma wĩra no ndĩkorire ndĩ gũkũ. Rĩu ũrĩa ingĩtara mũirĩtu wĩ harĩa, acio maigaga gũtirĩ athuri ega mekuo. Athuri ega mekuo. Wendo wĩkuo, arĩa maigaga gũtirĩ wendo wĩkuo. Na nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ na my hubby. Wow. Yeah, your hubby. Ndakena. Onokorwo tũtina shida rĩ. Kwa Ithaga TV. Ndaigua ndakena mũno. Tite mũtina shida, nĩ mwashinda. Nĩ mwa yes, nĩ mwahotana, nĩ mwarũa mbara. Tũke kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjohi. Wanjohi wakorwo ũkĩigua atĩa gũka tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ na ũtaro kũrĩ mũthuri wĩ harĩa ũguo ũraigua mũtumia kĩamũkinyĩte haha. Okay, reke njuge nĩ ndakena nĩ gũka gũkũ kwa kĩndũ wa niĩ media, na reke njuge nĩ ngatho na ngwenda gũtara arĩa mena kũrĩa ũguo ndĩmere kĩhiko nĩ kĩega na kĩhiko kĩna Ngai kau nĩ kanitha. Andũ nĩ methe mũndũ nĩ ahoe nginya Ngai amũhe mũndũ ũrĩa ũrĩ wake na getha nginya rũrĩrĩ rũrũ rwenyewe rũtikahuke na rũrĩrĩ rũrũgame. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Thank you. Makofi. Kiu nĩ kĩheo kĩa mwanya mũno makĩria. Nĩ wega mũkorwo mũkĩamũkĩra iheo cianyu. Iheo ici nĩ cia kuma kambuni ya kambuni ngũni, kambuni ya ngothi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors, na yandĩkĩtwo hau integrity. Wona handĩkĩtwo integrity haha nĩ kuga ũma na waragania. Yes, icio nĩ iheo. Yes, na nĩ twakena mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũka. Mũthiĩ na wega na mũtware wega wa Ithaga TV. Tũcokorwo tũgĩcokereria hau. Yes, kumanagia na hau tũkorwo tũkĩnyita ũgeni. Mwarikia kiri. Mwarikia mweka. Haya, twambĩrĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Martha. Wakorwo ũkĩigua atĩa gũka kwa Ithaga TV tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ na ũtaro wa mwanya gwĩ kairĩtu ke harĩa ũguo wĩgiĩ kĩhiko? Ũndũ wa mbere nĩ ndakena mũno gũka nginya gũkũ studio cia Ithaga na gũka tabarĩra ĩno ya kĩndũ wa niĩ. Na airĩtu kũu nja nĩ muona, menya mũndũ waku wega na andũ mekuo, etigĩri Ngai, athaka, athomu, ndũkeyanange, we ikara wega wĩ mũirĩtu. Na ihinda rĩakinya na mathaa, twĩragwo Ngai aigaga mathaa na mahinda nĩ emũkinyanĩria, na makinyanĩra nĩ agakũhe mũndũ mwega o ta ũguo ahete niĩ mũndũ mwega. Ĩni. Waigua atĩa gũka kwa Ithaga TV? Ndaigua ndakena mũno. Na njĩre hubby ndĩmwendete mũno nake nĩoĩ mũno, ona Kamjuni agagĩũka ĩ. Ena mĩbango ĩ. Already nĩ arathakire goal. Aya, ndĩraingĩrire. Sawa, sawa. Sawa. Felix, ndaigua wĩ kĩrĩa wĩ mũthaki. Aya, rĩu rĩ Felix rĩ, waigua atĩa gũkorwo ũgĩũka kwa Ithaga TV tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ na kuona atĩ nĩ mũnyo mwakorwo mũkĩgwatĩra point na marks iria nyingĩ, na ũtaro waku wa mwanya kũrĩ jamaa ya harĩa ũguo ĩrauga niĩ niĩ ahiki mathirire gũtirĩ? Thengiũ mũno Wanja nĩ tondũ wa kanya kau watũhe. Na mbere njokerie Ithaga TV ngatho nĩ tondũ wa that opportunity matuonia atĩ nĩ wega makorwo makĩrũmbũiya andũ me thĩinĩ wa ihiko. Na mostly the welcoming was very very wonderful and it was very wow. Na tũgacokia ngatho mũno na tuge mũkinyire o hau tondũ nĩ njũĩ nĩ ndũ na makiri na ma millions maramuona na mũkoneka atĩ kwĩ kũndũ tũrathiĩ na Ithaga TV nĩ ĩgũthiĩ mbere. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ ngacokeria couples ĩno ya muma haha na njuge Ngai ũmwe aramĩrathima na amĩke maũndũ mega. Ici ti siasa, it's all about tondũ citachemsha bongo twĩ cukuru na ci citingĩtũma atĩ andũ nĩ maimbane. In fact tũrĩ itũra rĩmwe na nĩ my brother in Christ. In fact tũthomaga nĩ bishop wake nĩ mũrata wakwa mũno na ngĩra Ngai wa muoyo amarathime na amĩke wega. And to the young couple ngauga thengiũ mũno bae nĩ gũkorwo twa coordinate wega, onokorwo nĩ twahũrwo nĩ ũruga nĩ ciũria twakĩnengerwo haha, no Ngai no mwega nĩ wega kũ concentrate nĩ ngũge mũno kũrĩa ndagakĩnginye ndigakĩhĩtie, na ndĩgũndĩ so much privilege nĩ tondũ wa gũcinda game ya mũthenya wa ũmũthĩ ya kĩndũ wa niĩ, na nĩkĩo handĩkĩtwo kĩndũ wa niĩ tondũ kĩndũ wa niĩ Nĩ ma nĩkĩo gĩkĩ kana tiguo na nĩ twathi nĩ thakũra rĩeka atĩa ũrĩa rĩka so gũcinda gwitũ nĩ gĩkeno gĩakwa kĩnene mũno na njuge tafadhali next time ona wathiĩ igoti-inĩ ũgĩtura mũndũ cira ũgĩtua ũgatua na njĩra igĩrĩ ndũkanamũtuĩre mũno tondũ no ũkore mũndũ ta Wanjaho aragũteithaga haha ũgoka haha kũringĩ nĩ ũkambarasi maũndũ memo wa gatatũ ihiko nĩ iratũra na andũ nĩ maraikarania kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ andũ kũiguithanĩria maũndũ tondũ maũndũ marĩa maratũkora ndagĩka ĩyo ti marĩa marĩ hĩndĩ ya tene andũ nĩ magĩrĩire kũnyita ũmũndũ ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ha kaũrimũ gakwa kau kanini ũnjũĩ ndĩ nako kau gakuiyũra ũguo the positive of it take it granted na nĩnjũĩ ihiko nĩ ikũrũgama ũcio nĩ mũteti no arie tũkinye rũciũ twĩ ũmũthĩ haya yes no eke kaũndũ karĩa ndĩmwĩrire karĩkũ karĩa atekire hĩndĩ ĩrĩa karĩa ndethambire na ndokire Oh, by the way. Kau ageke. Wajana warani. Na nĩ uga mbere ya kĩrĩa. Na ndaiga mbere ya kamera. Kau akahingie. Ciki kuogo nĩ mũthuri ĩrĩthi haha nĩ ngwatĩtwo. Haya, yes, reke na nĩ wega tũrute shopping voucher nĩguo metĩkie nĩ ama. Ĩyo nĩyo shopping voucher na ndĩmĩrutaga haha o hĩndĩ ciothe. Na wakĩona nĩ ya ciringi 5,000 na nĩ hũre thaini na ĩgekĩrwo stamp na oho ĩrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo expiry date ĩka expire ika expire mweri inya ika expire tarĩki inya mweri wa January mwaka wa 2024 ika expire next year ũguo ũngĩigua nĩ kwenda kũmĩiga ũgeka shopping mweri wa December hĩndĩ ya Christmas bata nĩ ũmĩige wega bata nĩ ũkenda ũmĩige wega ĩna economy ĩno no ĩkĩkwo thaa ici ndĩngĩigĩka yes yes shopping voucher ika expire 2024 tarĩki inya mweri wa January yes nĩ wega mũkorwo mũkĩgwatĩra iheo cianyu ona inyuĩ nĩ twahotwo nĩ wendo wanyu gũkorwo mũkĩte tabarĩra-inĩ ya kĩndũ wa niĩ ici nĩ iheo cia kuma nyitai bahasha yes nyita bahasha yes cia kuma kambuni ya AMG Realtors nĩ tuga ithuothe AMG Realtors yes kambuni AMG Realtors nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda tũcokererie yes thank you thank you. Haya, andũ acio nĩwakĩona nĩ makorwo makĩinũkĩra na shopping voucher yao marehirwo nĩ wendo marehirwo nĩ kwĩĩtĩkia kumanagia na hau tũkorwo tũgĩkĩra gaturumo tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ ririkana tabarĩra ĩno ĩkumagarĩtio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda kambuni ya AMG Realtors wenda mũgũnda korwo ũkĩmahũrĩra thimũ namba ĩyo ĩ hau ũguo korwo ũkĩhũra namba ĩyo ũmĩcĩbu waranĩrie nao wĩgwatĩre haku igithia tĩri-inĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũigithia tĩri-inĩ niĩ no ngwĩre ũguo yes o nginyagia mũthenya ũngĩ niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui bye bye. Wabanĩrĩrie tũrĩ arata ĩ ũrata ũcio gĩtuĩka ndũgũ tũmenyerana tũkĩendana ĩ naguo wendo gĩciara mũciĩ baby ndũtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrataguo wendo tũrĩa kũrakũraga baby ndũtũre wĩ mũrata wakwa na niĩ ndũre ndĩ mũrataguo wendo tũrĩa kũrakũraga wendo wa mwana ta kĩguũ nĩ gĩkururagia mĩgogo wendo wa ma ndũkũranaga gũtongona kana gũthĩna ũrutaga mũndũ mũthaiga gathiĩ gũikara korogoco na mawendo wa ma nĩ ũrĩa wakĩtwo mũthingi-inĩ wa ũrata wabanĩrĩrie tũrĩ arata ĩ ũrata ũcio gĩtuĩka ndũgũ tũmenye